Ũhoro wa kũhikania rĩ, no ũhoro wa kũhikania nĩ wĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe. Na gũkomania kwa arĩa mahikanĩtie nĩ gũtugwo ũndũ mũthingu. Nĩ ũndũ harĩ maraya ona atharania nĩ Ngai ũkamatuĩra ituĩro. Ĩni. Harĩ maraya kana atharania. Na maita maingĩ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũraregwo gwĩkĩrwo nyũmba rĩ, no nginya ũkorwo wĩ handũ hangĩ wĩkagĩrwo. Tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ. Mwĩrori wakwa o harĩa hothe ũratwĩrora rĩ, ndakwĩra na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na nĩ thengio mũno nĩ ũrĩa mũkoretwo mũrĩ arũmĩrĩri aitũ ega. Nĩ tũracokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũtuonetie. Ngai wa muoyo amũrathime na amwende mũno. Ũmũthĩ tũrĩa ndakorirwo ngĩmwĩrĩra nĩ twagĩa na ndungata ya Ngai haha tũrĩ nayo, nĩ tũkoretwo nayo, nĩ tuonete respond yanyu ĩrĩ njega mũno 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 mũno. Nĩ mũrespondĩte wega biũ na tũgakena nĩ ũhoro ũcio. Ngai wa muoyo amũrathime. Na ndĩmwĩraga gũkũ tũtiendaga gũthiĩ tũgĩteanga mahinda mũno, twendaga gũthiĩ direct to the point nĩgetha tũtigatere mwĩroreri witũ kana mũthikĩrĩria witũ mathaa. Twendaga gũthiĩ direct to the point nĩgetha maũndũ magakorwo me mega o ũũ kwegera kwagĩra kwagĩra kwagĩra. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũtikĩrĩ haha na tũthiĩte wega biũ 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 biũ, tondũ tũrakinyia subscriber 120,000. Tũthiĩte inyuĩ mũrĩ andũ ega, inyuĩ Ngai wa muoyo atũrĩa mũrathimĩte na mwendete mũno. Nĩ mũrashare video citũ mũno na nĩ mũreka maũndũ mega. Ngai wa muoyo amũrathime. Thiĩ na mbere gũshare na njĩra ĩrĩa yothe kwahoteka na gũcomment na ningĩ gũtũma ũhoro ũ spread o ta ũrĩa kwahoteka, tondũ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mwega. Tũtikaraga haha thĩ o ũguo tũhũ, tũikaraga thĩ haha nĩgetha tũtigĩrĩre mwĩroreri witũ o harĩa hothe kana shabiki witũ harĩa hothe arĩ nĩ iganĩra na ndeto citũ, na harĩa mũrona tũtarahĩtia mũgatwĩra hau. Gũtirĩ mũndũ ũthũire gũtarwo. Mũndũ ũthũire gũtarwo nĩ kĩrimũ kĩũru mũno. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, that much ado, reke ngaribishe mũgeni witũ nĩgetha athiĩ na mbere na kĩrĩa ũmũthĩ atũharĩrĩirie, tondũ nĩ njũĩ na ũhoro mwega. Ningĩ ũyũ ndarĩ ahĩtia, ndarĩ aheana matũhũhũ, nĩ akoragwo ekĩte ũthuthuria wake wega na nĩ endaga gũka na ũhoro legit ũgũteithia andũ aitũ na ũgũteithia mwĩroreri witũ. Karibu sana, na ũikare thĩ hau ũthikĩrĩrie ũhoro kwagĩra. Karibu sana. Thank you mũno. Ngeithi nĩ cia wendo wa Mwathani. Nĩ cia wendo wa Ngai. Na Paũlũ nĩ atindĩkagĩrĩria mũno andũ meke atĩa? Mageithanagie. Mageithanagie. Karibu sana. Thank you. Nĩ ndakena mũno mũndũ gwĩtwo Lazarus. Nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Na nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho mũno. Tondũ kwĩ mũthamaki warugĩte iruga. Na agĩtana mũno na iruga rĩu rĩkĩaga andũ megũthiĩ. Rĩu naniĩ nĩ ũndũ wa kũnjĩta nake Ngai akahotithia gũka na agatũmwo nawe ũke nĩgetha tũcemanie. Nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno. Amina. Njoke njokerie mwĩroreri witũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa oyaga na agetĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ gũtũthikĩrĩria. Nĩ tuonaga nĩ commitment na Ngai arokũrathima mũno na wĩ karibu mũno tabarĩra-inĩ ĩno itũ. Ĩni. Nĩ wamera marĩtwa maku? Marĩtwa makwa, sorry, mariganĩrwo. Marĩtwa makwa nĩ Reverend Ndagĩtarĩ Daudi wa tene wa Mbũgua. Nĩ tondũ nĩ hunjagia na nĩ nyinaga na ngagĩthondekana. Nĩguo. Nyendaga kuga mothe. Mũndũ ndakangore harĩa oige ndirĩ ndoiga, angore harĩa oige kaĩ ũyũ wa maheni. Nyendaga kuga ciothe nĩgetha wangora harĩa ũkamenya no niĩ, wangora haha ũkamenya no niĩ, na hau hangĩ ũgakĩmenya no niĩ. Nĩguo. Kabisa. Asante sana nĩ gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Na kũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, he topic tugire tũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũkiuga ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩ kĩongo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No mĩririkane. Topic ĩrĩa tugĩte tũkwarĩrĩria rĩ, yarĩ topic ya nĩ tugĩte nĩ tũkwaria ũhoro wa nyoni iria cikananĩtie kũrĩo na iria ciĩtĩkĩrĩtio, no tũgĩtinia tũkiuga ĩyo rĩ nĩ twamĩhutirie onako tũtiathomire. Nĩguo. Nĩ twahutangirie tũkiuga na tũkiuga iria njũru, ũguo iria tũtakĩgwetire rĩ githĩ itikĩrĩ njega. Koguo ĩyo nĩ twamĩigire kando. Ĩyo twamĩigire kando. Ndiũĩ kana nĩ kũriganĩrwo ndĩrakĩriganĩrwo. Ona ndiũ ndĩrariganĩrwo. He nyamũ twarĩ tũke twarĩrĩrie haha na tũkiuga tũtikũhutia. Nĩ ndamĩririkana. Twarĩrĩirie ũhoro wa differences cia kĩmũciĩ, tũkiuga maũndũ marĩa cirehage. Na nĩguo ndagwetire ũmwe rĩu ngĩkiuga mwena wa athuri kwĩ mathĩna mokaga, na mwena wa atumia kwĩ mathĩna mokaga. Ngĩhutia hanini mũno na no wangirĩtie. Rĩu ngĩkiuga twakinya ũmũthĩ rĩ nĩngũkĩhota gũtarĩria. One. Nĩ nguona no wega. Twarĩrĩria rĩrĩ. Niĩ nĩ ngũririkanaga no rĩu tondũ rĩu nĩ ngwendaga ngwenda kwamba kũharĩria ngoro. Ngwenda njore kana nĩ ũraririkana wega biũ. Ingĩririkana no Ngai nĩ atũma o ihenya rĩmwe. No ndihana Afarisai arĩa mathire kũgeria Jesũ. Ndũĩ kana nĩ ũĩ Jesũ rĩ rĩrĩa areheirwo mũtumia agĩtharia rĩ rĩarĩ igerio bado Afarisai mamũgeragia tondũ kwarĩ mũndũ agĩtharia rĩ ndangĩretharia ika ũmũrehe nginya ũrĩa mũgũtharagia na Jesũ akĩreherwo mũtumia ũcio nĩ gũtegwo ategagwo. Rĩu no ngĩrwo nyũmba nĩ ĩrathario ũtonio rĩ ndũngĩtĩkia kwĩ nyũmba ĩgũtharagio. Nĩ ma. Koguo no nginya. Na Jesũ akĩmera hau nĩ haragio mũno. Jesũ nĩ amerire gũtirĩ mũndũ ũtharagia kĩ ika nake ũrĩa ũtarĩ watharia kĩ atĩa. Jesũ rĩambĩrĩre kuoya ihiga mũgũthe. Nĩkĩo ngwĩraga Jesũ rĩ Ngai na Jesũ na roho rĩ nĩ marĩ ũũgĩ mũnene mũno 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 mũno. Ngwĩciria na mũndũ ũrĩa mũthomu mũno thĩinĩ wa thĩ ũrĩa wathundũrire ndege ũrĩa wathundũrire maũndũ marĩa tuonaga ma magegania ndangĩkinyĩra ũũgĩ rĩ ndangĩkinyĩra ũũgĩ wa Ngai na Jesũ na roho. Na tũhakirie wega ũguo woiga nĩ ũhoro wa ma. Ona ũrĩa tuonaga atĩ agetwo professor ona genius one rĩu genius makĩũĩ maũndũ mothe gũtirĩ ũngĩkinyĩra Ngai. Nĩũĩ nĩkĩ? Kau nĩ kaũgĩ ga kũminjĩrio. Angĩkorwo nginya genius ndangĩkinyĩra ũgĩ wa Suleimani ndangĩkinyĩra tondũ Ngai oigire gũtirĩ mũndũ ũngĩ akahe ũgĩ ta ũrĩa ahete Suleimani. Ũguo angĩkorwo hatirĩ mũndũ ũngĩkinyĩra Suleimani rĩ na Suleimani ndakinyĩrĩte Ngai rĩ ithuĩ ndũrona hena gapu nene mũno ya ũgĩ wa Ngai na wa mũndũ nene ĩ kũraihu mũno nĩ ta karũ ũgĩ wa mũndũ harĩ Ngai rĩ tugaga atĩrĩrĩ ũgĩ wa andũ a thĩ othe nĩ ũrimũ mbere ya ũthiũ wa Jehova. Judasi nĩagĩire ndundu na athĩnjĩri na Farisai na andĩki marũa magũre Jesũ ciringi 30 oragwo 30 oragwo. Judasi akĩita mbia ikĩũra na muoyo kĩũra. Ũũgĩ wa andũ a thĩ othe kana nĩ genius kana nĩ professor kana no ũũgĩ wa andũ acio rĩ nĩ ũrimũ mbere ya ũthiũ wa Jehova. Harĩ maũgĩ ma Ngai niĩ ngĩtua kwaria ta mũndũ rĩu ti Ngai ti maandĩko harĩ niĩ woni wakwa rĩ no ndibainire ũũgĩ wa mũndũ ta karũcuĩrĩ kamwe tu. Ũũgĩ wa mũndũ compete na wa Ngai nĩ ta karũcuĩrĩ kamwe tu thĩinĩ wa njuĩrĩ ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. So ona gatikinyĩte 1%. Ndiũĩ nĩ ta kĩ tondũ no igua nĩ ũrimũ. Ona no tugire hatikĩrĩ percent. Gũtirĩ mũndũ mũũgĩ tondũ kwĩrwo ũũgĩ wa andũ a thĩ othe maturanĩirwo hamwe nĩ ũrimũ mbere ya ũthiũ wa Jehova. Ndakwĩra na inyuĩ rĩu mwahotwo nĩ Jehova. Ũmũgoce tũmũgoce tondũ maũndũ marĩa ekĩte rĩ ona maya tuonaga gũkũ kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ timo nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ekĩte macio mangĩ maingĩ rĩ ahithĩte matu-inĩ atĩ tondũ nĩkuo bũrũri wake na itũra rĩake nĩkuo mũciĩ wake na nyũmba yake atĩ ũũgĩ ũrĩa mũingĩ mũno ahithĩte kũ na kũu gũkũ gũkũ nĩ kaũgĩ tu nĩ kaminjio. It's like nĩ ta ũrĩa wonaga nĩ ũrĩa wahĩtũkĩra handũ hena car wash ya macini ngari ĩgĩthambĩrio haraihu rĩ ta mita 10 rĩ kuma harĩa ũrĩ rĩ nĩ ũiguaga ũkĩminjĩrwo nĩ thatũ ũcio yani unyevu kidogo tu kwa mbali. Rĩu ũũgĩ harĩ mũndũ kuma he Ngai rĩ nĩ ta tũminjio tũnini mũno kĩndũ kĩnini so minute. Koguo gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gwĩtĩa thĩ ĩno nĩkĩ kana nĩkĩ kana ona kana nĩkĩ wĩna kĩ ona kana gũtirĩ mũndũ ũthomete nginya ha gũtirĩ mũndũ ũngĩgerereria gũtirĩ ono ndakwĩra atĩrĩrĩ na nĩ gũcokera ngũgĩcokera mũndũ ũgwĩtwo Suleimani nĩwe wahetwo ũũgĩ nĩ Ngai tondũ nĩguo ahoire na Ngai agĩcoka akiuga ndarĩ mũndũ ũngĩ akahe ũũgĩ ta ũcio. Nĩ ma nona tũgakĩrwo atĩrĩrĩ angĩkorwo gũtirĩ mũndũ akahe ũũgĩ ta ũrĩa ahete Suleimani rĩ Na Suleimani ndahetwo ũgĩ wothe wa Ngai rĩ, nĩ kũheo ahetwo kĩndũ kĩnini mũno rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkinyĩra rĩ, nawe ndahanaga Ngai rĩ. Ũguo in fact nĩ ta millions and millions of miles. Kuga ũgĩ waku nĩgetha ũthiĩ ũkinyĩre Ngai rĩ, millions of miles. You are just basi gũtirĩ kĩndũ mũndũ abatiĩ gwĩtĩĩra, gũtirĩ kĩndũ mũndũ abatiĩ kwĩgana nakĩo, gũtirĩ ũbatiĩ o ũguo tuinaga rwĩmbo rwa roho wahotwo nĩ Jehova mũgoce, tondũ irĩma ĩĩ nĩwe wekĩrire, ona ũngĩka atĩa ndũngĩciharagania, ndũngĩkĩra kũrĩa kwaraganu irĩma, na ndũngĩeheria kĩrĩma kũrĩa kwĩ irĩma, ndakwĩra ũthondeke atĩ kũndũ kwaraganu, wĩra ũcio ndũngĩhota. Na arĩa mombirwo marĩ airũ matingĩtua erũ, kana arĩa airũ kana arĩa erũ metue airũ, ũrĩa mũkuhĩ angĩhota kwĩraihia na nĩ ma nĩ ũhoro wa kana ũrĩa mũraihu ahote gwĩkuhĩhia. Nĩ ma tondũ rĩrĩ mũthuri ũyũ mwene gwaka Dubai rĩ, mũthuri ũcio rĩ ndũĩ nĩ ahũthĩrĩte gũtuĩka nĩ ahũthĩrĩte ũgĩ mũingĩ mũno gwaka Dubai tondũ amĩakire kũndũ desert-inĩ, agĩthondeka iria, agĩthondeka a very prominent city in the whole world. No mũthuri ũcio rĩ auragia nginya mbura yake, hĩndĩ erecirie nĩ mũũgĩ mũno arauria mbura yake, akiuria ĩyo yake rĩ, Ngai nake akiuria yake igĩtukana, cirarahĩte kũu mũthenya ũngĩ kũrarahĩte ũru mũno nginya manjagia kwĩrira mauge nĩ sorry tutikageria kwĩgereria Ngai rĩngĩ, mathaithage Ngai mũno. It was all over in the news. Nĩ kũhotwo mahotirwo nĩ Jehova, makĩona rĩu no mamũgocire, tutikageria rĩngĩ, tutikageria rĩngĩ. Ũguo nĩ mona supremacy ya Ngai. Ĩni tondũ ũhoro wa Ngai rĩ, Ngai niĩ ndirikanaga ngeciria ũhoro wa Ngai nginya rĩu ta rĩu hau ũguo Jesu acokeirie Afarisayo acio ũguo rĩ, mũndũ wa thĩna angĩahotire, tondũ waigua mokĩte mamũgerie, nĩguo mamũcambie. Rĩu rĩ ũmũthĩ rĩ ngĩririkana wega rĩ, topic itũ yarĩ atĩrĩrĩ, yarĩ tũhutie kaũndũ kanini mũno kegiĩ marriage, na mũno mũno kegiĩ conjugal right in marriage, benefit na iria ciĩtagwo disadvantages, tondũ nĩ iracũngĩrĩra ihiko nyingĩ gũthũka. Ndathikĩrĩria na ngũbũrĩcire na karũgano ndaheirwo nĩ mũthuri ũmwe, na mũthuri ũcio nĩ anyuaga bombe. Arĩ mũkenu. Tũikarĩte ũguo nake rĩ, na mwĩrwo ndũgakĩnjũrie nĩkĩ ndekaga kĩrabu ĩ, tondũ ti kĩrabu, is a restaurant, a big, very big restaurant. Akĩnyua gacoki gake akĩnjĩra atĩ Lazaro, ngũrie kĩũria. Ngĩmwĩra ĩĩ. Mũtumia akwa angĩkũima conjugal right rĩ, ũngĩka atĩa? Ngĩmwĩra reke ngũcokerie genuinely, na ti ũhinga kana ngũkwĩra ũrĩa kũrĩ, ngũkwĩra ũrĩa ma. Ngĩmwĩra no niĩ ndiũĩ ũndũ ingĩka, no gũtigana nake, no gũtigana na ũhoro ũcio. Ĩ ndanyima ũguo ndingĩtirĩria na ũhoro ũcio, ũngĩtigana naguo ĩ njuge nĩ sawa, tondũ ticio indo iria muoyo. Ona ndĩ mwanake ndaikarire mĩaka ĩrĩa ndaikarire itarĩ ndakomania na mũndũ wa nja, na no ndatũire muoyo na no niĩ ũyũ wanyita. Koguo kũnyima rĩ ti atĩ nĩ muoyo ũrahe, nĩguo nderire mũthuri ũcio. Kĩnjĩra okay, kĩnjũrie ũkũhingũrĩra nyũmba tũgũtige na conjugal right, ũngĩthiĩ ũringaringe nyũmba ũguo ekũhingũra. Ngĩmwĩra ndirĩ ũndũ ingĩka, na ngĩmwĩra tondũ niĩ ndĩna ngari rĩ, igĩthiĩ ngome hau ngari-inĩ, tondũ ona ndingĩkoma niĩ mathaa maingĩ, kaingĩ ngomaga kĩndũ 7 kana 8, tondũ rĩngĩ ndĩ wabici. Thaa 7 rĩ kana 8 rĩ, na ngũkĩra 6 rĩ, nĩ mathaa maigana ingĩtirania ngari ũguo nĩ ndakĩa. Ngĩnjũria ũngĩkorwo ũtarĩ ngari, kanitha witũ nĩ mũnene, no gũthiĩ ngome kũu gũcoke gũkĩe, kana njethe handũ ingĩkoma agakũhingũra, kana kwa mũrata. Kana kwa mũrata, tondũ ndĩkĩrĩ wa arata ingĩ nega. No ũcio ũhoro wĩke atĩa ũthire. Akĩnjia nĩkĩo we ihiko cianyu inyuĩ ahonokia aya igũtũra na mathĩna na akũrinũ aya igũtũra na mathĩna maingĩ mũno. Ĩĩ nĩ nĩkĩ? Tondũ niĩ angĩnyima conjugal right ingĩkena ũrĩa ũtarĩ wona, ĩyo nĩ sherehe, nĩ gũkena, tondũ ndona kahinda kega gũthiĩ gwetha tũirĩtu na gũkũ nja kũrĩa guothe eriragĩria gũthiĩ angĩthiĩ hĩndĩ ĩyo. Mwathani nĩ ũnyendete, angĩakũhingũrĩra nyũmba, angĩona tarĩ njĩra atemerwo, ona angĩakũhingũrĩra nyũmba, either ngene nĩ ndathiĩ, no bado ndagecirie nĩ arĩa mũnyakati tondũ nĩ ndathiĩ. Rũcinĩ ndĩroka na kanyamũ gakũ tiga kĩ ndĩroka na grader, yambe ĩkonye ngĩti, ĩcoke ĩkonye mũrango wa nyũmba, ũikarage atĩa? Ũguo. Nĩgetha ngoka nyingĩ tondũ nĩ irakire. Nĩ kwao. Nĩ gwakwa. Nĩ gwakwa. Akĩnjĩra nĩwona maũndũ macio nĩ mandeithirie gũtũrania na mũtumia wakwa na thayũ tũtirĩ twarũa. Na tũtirĩ twa niĩ ona ndirĩ ndauma nja ya kĩhiko. Nĩguo ũramwĩra. Nĩwe ũranjĩra. O nĩwe ũroiga. Tondũ anjũragia atĩrĩ ndauma thiĩ kũ? Nĩkĩ? Itakĩrĩ na reason yo yothe. Tondũ andũ aingĩ maumaga nja ya kĩhiko nĩ kũimwo conjugal right. Nĩ differences iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Agathiĩ gwetha. Rĩu niĩ ndiraga. Ona rĩrĩa thikũ ciake niĩ aranjĩra wega na gĩtĩ. Na gĩtĩo. Na niĩ ngamu understand. Rĩu ndegũtũra ũguo. Ndegũtũra no ihinda. No ihinda rĩnini. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Akĩnjĩra rĩu inyuĩ no mũkorwo na mathĩna maingĩ mũno. Mĩciĩ ya honoki. Tondũ rĩu we nawe Lazaro wathire ũgĩthondeka arata nau. Nĩ gacia ndĩraga gũtemera. Wathire ũgĩthondeka arata. Ndĩramenya nĩ kĩgaratua ũratema. Wathire ũgĩthondeka arata na akũrinũ wenzaku, wenzako na andũ a kanitha. No niĩ ũrata wakwa thondekete na kila mũndũ. Si wewe ni rafiki yangu sasa. Niko na marafiki wengi sana. Koguo mũtumia wakwa na angĩndiga ũcio ti ũhoro wa kũmakia. Gũtirĩ mũhunjia ũgũka kũnjũria. Gũtirĩ handũ ndĩonagĩrio ũrĩa nĩateire mũka. Ĩ wĩ Lazaro we. Kanitha ambe gũtue mũndũ mũũru. Nĩ mwatigana. Mũhunjia nĩ ũrehokete akũhoyagĩre. Nĩ wora. Na nĩkĩo inyuĩ mũgũtũra na mathĩna maingĩ hiko-inĩ cianyu. No ithuĩ citũ muonaga igĩthiĩ na mbere nĩ ĩgĩ succeed. Ndainũka ndeciria ũhoro ũcio nginya ngĩinũka ngiuga ai. Ĩ mwathani nĩ ũhoro ũkũheaga ĩ nĩ gũteo ngũteagwo ĩ. Kana nĩ kũrũngwo ngũrũngagwo. Kana nĩ kũrũngwo ngũrũngagwo kana nĩ handũ ngwerimicagwo kidogo. Nĩkĩ tondũ mũthuri ũcio ena kauma. Ena kauma arenda kwaria. E kaũndũ arenda kuga. We ũhoro-inĩ ũcio wothe rĩ ũkuona atĩa tũteithie tondũ kũrĩ andũ aingĩ haha. Kwĩna andũ aingĩ mena mathĩna. Na niĩ nĩngwenda ndikwenda kwamba gũcoka he mũthuri ũcio mũno. Tondũ ndũngĩkiuga atĩ ndũngĩgĩa differences na mũtumia kana ona ũngĩgĩa ndũngĩthĩnĩka atĩ tondũ wĩna arata aingĩ. Tondũ Bibilia thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo yugaga atĩrĩrĩ mũtumia ndũgũ nyingĩ nĩ kwĩyũnũhithia. Ũguo ũrona ta wĩ safe wĩna arata aingĩ rĩ ũguo noguo ũtarĩ safe nĩ ũndũ wa arata acio. Aca we rĩ akĩaria ũhoro wa arata araria ũhoro wa rĩrĩ. Niĩ rĩ njigire arata akwa kanitha-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndirĩ arata angĩ na gũkũ nja. Nĩ ndĩretigĩra gũte mũtumia wakwa. Tondũ ndate mũtumia wakwa rĩ arata arĩa tũrĩ nao a kanitha rĩ nĩ tuoronwo nao na he kĩndũ gĩkũnjũra. Either nĩ tũrutithanagia biacara nao hihi nĩ twĩkaga maũndũ mangĩ nao hihi nĩ ngũkora somehow they desperate. Nĩ ũkũma lose, yeah. Nĩ ngũma lose. No we rĩ one na arata ake rĩ harĩ ũhoro wa kĩhiko hau ndarĩ. Ona mangĩigua nĩ matigana o matirĩ ũhoro wa kĩrihi. Matingĩmenya. Tondũ ithuĩ tuoire kĩhiko tũgĩtwara kanitha-inĩ. Gĩkĩmenyeka kũu. Gĩkĩmenyeka kũu. Mwagĩa mwana mũgĩtwara kanitha. Akĩmenyeka kũu. Nĩ wagĩa. Koguo rĩ rĩu kanitha ĩragũtarĩra mũtumia nĩ ũĩ twana twaku rĩrĩa twaciarirwo rĩrĩa twaiyũkirio gũtirĩ ũndũ matoĩ. Gũtirĩ ũndũ matoĩ. Hau nĩho rĩu arata maroka. Nĩndakũnyita rĩu. Wanyita? Nĩndakũnyita rĩu. No rĩu ũyũ nake ena wariĩ tondũ akorwo nĩ athiaga kanitha rĩ no agĩthiaga ĩ no athiaga akaigua kiugo kĩa Ngai akauma. Agathiĩ agakora arata angĩ arĩa mwena ũrĩa. Rĩu endaga kuga we wĩna lineage ĩmwe tu ya arata no ndũrĩ na arata a na nja ũguo ta rĩu kũu wagĩthiĩte rĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũgĩkĩmũkora. Rĩu wamũkora we mwagĩa ũrata na wĩ wa kanitha nena arata angĩ matarĩ a kanitha koguo nĩ arona wariĩ wa arata enaguo. Ndakũnyita. No rĩu niĩ rĩ nĩ ngũconoka twatigana na mũtumia wakwa kanitha mekuga nĩ ũrĩa ũrotagwo andũ mekuga kanitha nĩ ũkwehera. Niĩ ndingĩhota gũciana andũ a kanitha atĩ mũtumia wakwa nĩ aranyima conjugal right. No we rĩ ona ti ũndũ harĩ we nĩ ekũmera. Nĩ ekũmera. Ndĩrenda kũmũte tondũ rĩu rĩ ona ndirainũka ũmũthĩ. Ndinũka ũmũthĩ. Ndarĩ na thĩna no we nĩ ũgwĩtigĩra kuga ũguo. No niĩ nĩ ngwĩtigĩra Rĩu kuga gũtuo atĩ either rĩngĩ nĩ handũ hangĩ ũrenda gũthiĩ kwĩhocia tondũ rĩngĩ ũkĩrĩ na mũrata. You got to make clear rĩu. Ndakũnyita rĩu wega. Mĩciĩ atĩ rĩu mĩciĩ itũ nĩkĩo ĩraina agatũthekerera mũno. That's why you have so many problems in our families. Na bado akanjĩra rĩu tarĩu ũrĩa ũngĩ haha atwĩra ahingĩirwo mũtumia ũcio nyũmba atĩ nĩ wa kanitha ngakĩ. Thutha mũtheri harĩa aronanirie ũtheri araumire nyũmba arathiĩ na kũu nja araruta gĩtambaya na araikara ũguo nginya rĩu maranjia kuga hĩ na mũndũ ũcio nĩ mũtha acenjia acenjio rĩmwe tondũ we nawe woire yani woire kanitha woire mũtumia ũkĩmũiga kanitha kila kitu church. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga rĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria rĩ tondũ ndona ta wahe rĩu chance rĩ Maũndũ ma kanitha timo ma mũciĩ. Na ona thaa ici mũndũ ũrĩa wĩna mũtumia mũtumia ti wa kanitha. Mũtumia nĩ waku. Nĩ wa kanitha tondũ nĩ athiaga na nĩ wa kanitha hĩndĩ ĩrĩa kũu kanitha. Tondũ maathani matihingagio nyũmba. Maathani nĩ maku we mwene ũhingagie. Nĩ kũrĩ mawatho ma Ngai. Na mawatho ma Ngai rĩ matigwetete ũhoro ũkoniĩ kĩhiko. Ona hanini. Haya. No nĩ herĩtwo ndũkanatharanie no rĩu ti mũndũ ũrĩa ũhikanĩtie ũrerwo. Nĩ andũ othe tondũ kũrĩ ũtahikanĩtie no nĩ kũrĩ fornication na andũ tarĩ. Rĩu icio cierĩ nĩ ikananĩtio. Koguo rĩ mũtumia ti wa kanitha, mũtumia nĩ waku. Nĩ kũrĩ maũndũ maku ma mũciĩ waku. Ta rĩu niĩ ndĩ reverend. Rĩu nyũmba ndũngĩkora rĩtwa rĩ. Nyũmba nĩ baba, mũthuri wakwa, mũndũ wakwa, babe, marĩtwa macio mothe. Ũhoro ũkoniĩ kanitha rĩ, ũthiragĩra mũrango-inĩ wa nyũmba. Ndũngĩkĩeherera ũhoro-inĩ wa Ngai. No tondũ ũhiki nĩ ũndũ mũrathime nĩ Ngai rĩ, ũhoro wa andũ erĩ mahikanĩtie rĩ, ũhoro wao rĩ nĩ mũrathime nĩ Ngai. Nĩguo ibuku rĩa Ngai rĩrauga. Ũhoro ũcio nĩ ũndũ mũrathime tondũ kũrerwo atĩrĩrĩ mũndũ wĩgĩrire na mũtumia rĩ nĩ agĩrire na kĩndũ kĩega. Gũkerwo atĩrĩrĩ ũtonga na indo rĩ igayagwo kuma kũrĩ aciari. No mũndũ ũngĩgĩa na mũtumia mwega rĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Kĩheo kĩu kĩheanagwo nĩ Ngai we mwene akahe mũthuri rĩ ndamũheaga nĩgetha agĩtukanie na kanitha. Amũheaga tondũ nĩ mũthuri. Thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ kana thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ rĩ nĩ arĩ na nja na thĩinĩ. Na nĩkĩo kwĩragwo kwĩna mũndũ wa na thĩinĩ na mũndũ wa na igũrũ. Ũhiki nĩ wa mũndũ wa na igũrũ. Naguo ũhoro ũcio ũngĩ wa gũtungatĩra Ngai na maũndũ marĩa mangĩ rĩ nĩ wa mũndũ wa na thĩinĩ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩenda atĩrĩrĩ gũtuĩke atĩ nĩ tũkũdeny mũndũ wa na igũrũ kĩrĩa gĩtũmĩte. Yaani tũkũmũtinĩria kana tũmũgirie assignment iria hetwo nĩ Ngai cia ũmũndũ wa na igũrũ. Nĩguo. Tũtingĩenda ũhoro ũcio tinio nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũtungata kana nĩ ũndũ wa mũndũ wa na thĩinĩ o tiga na nĩ Paũlũ wandĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkorwo kũrĩkanĩirwo. Hĩndĩ ĩyo toguo kũnjĩrĩte mũthuri ũcio nĩ amenyaga na eragwo na ũhoreri. Na nĩ kũrĩ o maũndũ mangĩ tiga macio ma atumia atĩ gũgĩkorwo uma nja. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ makorwo atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wĩyamũrĩire Ngai. Wĩ keheri-inĩ. Nĩ wĩyamũrĩte. Koguo nĩ ũraranĩria na Ngai kwĩna maũndũ ũtangĩka. Tiga hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ kwagĩrĩire gũtuĩka mũndũ wa na igũrũ rĩ nĩ arahĩngĩcwo nĩ mũndũ wa na thĩinĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe yagĩrĩire. Ona nĩ heragwo atĩ gũkomania kwa andũ erĩ mahikanĩtie nĩ gũtuo. Nĩ gũtuo gũtheru. Gũtuo gũtheru. Tondũ rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwĩtĩkanĩrie ũkamenyeka nĩ andũ na ũkamenyeka nĩ Ngai. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũtuo mũtheru tondũ nĩ mũtheru. No ti hingo ciothe. Nĩ kũrĩ hĩndĩ rauga mũndũ angĩkorwo e keheri-inĩ akĩhoya Ngai kana hĩngĩ kũrĩa nakuo nĩ gũkĩgĩire na ageni. Rĩu ndũngĩgĩtinda kwĩragwo atĩrĩrĩ ndundu ya arũme noyo ĩtahĩtũkagwo. No rĩu ĩno ya atumia rĩ agĩa na ageni rĩ ndũngĩgĩthiĩ ndundu-inĩ ya atumia. Rĩu ĩyo nĩ ndundu yao. Ĩyo no ũmĩhĩtũke. No ya arũme nĩyo ĩtahĩtũkagwo. Kweli. Haya. Ũhoro ũcio wa conjugal rights nĩguo atĩa? Rĩu ũhoro ũyũ wa conjugal rights rĩ niĩ ndawarĩtie hĩndĩ ĩrĩa na nĩngũcoka hanini thutha no ndiawaragia nĩgetha atĩ gũtuĩke ndikwenda kũwaria wĩ spiritual mũno na ndikwenda kũwaria tũrĩ ũmũndũ-inĩ mũno no nĩngwenda maũndũ macio merĩ matukane. Angĩkorwo Ngai auga ũndũ ũcio ũtuo mũtheru rĩ na niĩ nguga atĩrĩrĩ auga ũtuo mũtheru rĩ nĩgetha rĩrĩ nĩ kũrĩ mathara monekaga mũndũ angĩ abstain. Abstinence ya maũndũ macio rĩ nĩ kũrĩ maũndũ mokaga consequences. Tũgĩthoma ũhoro wa ũrigitani rĩ ũhoro wa thĩinĩ wa reproductive system mũndũ angĩkorwo abstainĩte for long e mũthuri nĩ kũgĩa na possibility ya prostate problem. Ndikuga noyo it's not the only cause. Nĩ kũrĩ other causes. No icio ndigũcihutia tondũ ti cio rĩu twĩ nacio haha. Nĩ sababishaga athuri kũgĩa na thĩna wa prostate. Ĩkahinga mathugumo. Akaremwo nĩ gũthuguma agekĩrwo catheter. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ katheta nĩ mũbira wĩkagĩrwo through njĩra ya gũthuguma ũgathiĩ nginya thũngĩ, ĩtagwo urethral catheterization. Na nĩ harĩ ĩngĩ ĩkagĩrwo kando haha, ĩgathecerwo haha on the around the pubic area, ĩtagwo suprapubic catheterization. Yathecwo ĩgathiĩ ĩgagĩthece baibũ ĩkaingĩrĩra hau, ĩgathiĩ nginya thũngĩ nĩgetha ĩkĩrutage mathuguma macio freely. Nĩ kũgĩa na mathĩna ta macio. Mũndũ wanona wanakorwo na mathĩna ta macio rĩ, ona athiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ rĩ, in the case history, kĩu nĩ gĩkoragwo gĩ kĩũria kĩa mbere kũũrio, wĩna mũtumia? Ĩĩ. Nĩ gũthiaga ũũ na ũũ na ũũ, ũgakiuga angĩkorwo nĩkĩo gĩtũmi, tondũ ndagĩtarĩ nĩ ekũhota kũ identify the cause, nĩ wĩtagio mũtumia ũcio, mũgagĩũka mũkarĩrio nake nĩ ndagĩtarĩ, agakĩũrio kwenda gũkĩũraga mũthuri kana kwenda atũre, agakiuga ekwenda mũthuri atũre, agakĩrwo rĩu mũrango ũcio wake hingire rĩ, rĩu hingũra nĩ egũtũ. Nĩ egũtũra. Twamũthondeka na mũrango ũcio no mũhinge. No wĩra tu. No wĩra wa tũhũ, nĩ hekũgĩa na kĩndũ gĩtagwo reoccurrence. Na gwatumia ngwendaga gũtema hanini, ndikũrikĩra mũno, nĩ magĩa na fibroids. Fibroids rĩ, scientists kana andũ arĩa mekaga research mũno rĩ, moigaga atĩrĩrĩ, they are estrogen dependent, yani they feed on estrogen. Rĩu ĩngĩingĩha mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nĩwe cireraga. So rĩu ithuĩ tũgĩthondeka nyamũ ĩyo rĩ, no wega ngakĩingĩra nginya kũu tondũ no bũrũri yakwa rĩ. Ndĩrona nĩguo tũrorete rĩu ikĩrĩ ũguo, ĩĩ. Ĩĩ, tũkĩmĩthondeka rĩ, in fact tũ oppressaga estrogen. Tũkĩmũhe ndawa rĩ, tũmũheaga ndawa iria rich in estrogen nĩgetha ĩ suppress progesterone, nĩgetha estrogen ĩnyihe, progesterone ĩingĩhe. Rĩu yaingĩha rĩ, estrogen yathira rĩ, they starve, ikaga gĩa kũrĩa, ika disappear, they shrink by themselves, itigũtinio. Hihi nĩ gũthira ithiraga cio nyene twanyihia estrogen. Ĩĩ. Rĩu to avoid all those, tondũ rĩu mũndũ no egũkĩhũthĩra mbeca rĩ, ndigwĩciria nĩ gĩkeno kĩrĩkũ, ndigwĩciria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũtumia araigua e comfortable akĩdeny mũthuri maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha agacoka ahũthĩre mbeca nyingĩ cia gũthĩnjwo nĩ ũndũ wa fibroids. Ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma agirie mũthuri nĩgetha gũgakinyĩrĩra hĩndĩ mũthuri agathĩnjwo, ekwo operation nĩ ũndũ wa gũkorwo na prostate problem, kana agĩũke kũrĩ ithuĩ, onacio no tũgĩthondekaga na igaciringi tu, ĩĩ, itarĩ na hatarĩ operation. Rĩu rĩ, ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma mwena-inĩ rĩu wa ũthondekani. Naguo mwena-inĩ wa Ngai nĩwaigua auga ũndũ ũcio tuo mũtheru. Na ngĩcoka ngĩgweta kĩndũ kĩmwe, ngiuga atĩrĩrĩ, to rĩu makanitha rĩ, kugaga tugaga atĩrĩrĩ, rũru rũtũragio nĩ njaũ. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio ũngĩthira rĩ, kana gũtuĩke rĩu macio mathĩna ona rĩ makinyĩte to an extent ya kũnina mĩciĩ rĩ, kanitha citũ thutha-inĩ tũgatigĩra, tondũ ndigano yakĩgĩa rĩ, nĩwona rĩu nacio ciana ũciari nĩ wanyiha. Nĩ wanyiha. Rĩu makanitha maitũ rĩ, ona macukuru rĩ, magatigĩrwo a Nĩ gwathira. Ndaheana consequence ithatũ ya mĩrimũ on both gender, na ndacoka ndaheana rĩu ningĩ in general thĩinĩ wa community rĩ, kũngĩtuĩka atĩ kwĩna denial ya conjugal rights rĩ, then ona ũciari rĩ, andũ nĩ rũrĩrĩ nĩ gũthira rũgũthira, ona ciana nĩ gũthira cigũthira. Gũtuĩke akorwo nĩ ta macukuru makĩhingwo, ona makanitha matuĩke nĩ makĩhingwo. Na thĩ twage kũihũria ũrĩa twerirwo tũihũrie. Na tũtuĩke tũcoke tune watho wa Ngai. Nĩ ngugĩte hatirĩ ĩ, no nĩwona nĩ Ngai nĩ andĩkĩte akauga atĩ ũhoro ũcio nĩ thĩinĩ wa Hibrania. Gũkomania kwa andũ erĩ mahikanĩtie nĩ ũtuo ũndũ mũtheru. Rĩu aya nĩ marega kũũtua ũndũ mũtheru, nĩ tondũ rĩrĩ, ũngĩtuĩka nĩ gwĩtigĩra maregĩtiganĩra rĩ, nĩ kuonania ũndũ ũcio ti mũtheru harĩo. Ti harĩ. Thĩinĩ wao ti mũtheru. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũnene ũguo. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũnene, no nĩ andũ nĩ maũhũthagia mũno. Na rĩu angĩkorwo ũndũ ũyũ thĩinĩ ngugĩte thĩinĩ wa maathani ma Ngai hatirĩ, no thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania rĩ, maathani ma Ngai matikĩrĩ thĩinĩ wa Exodus. Exodus 20. Tũthomaga 20 thama 20. No naguo rĩu ũhoro ũyũ naguo wa kuga atĩ ũndũ ũcio wĩkĩrĩrwo rĩ, wandĩkĩtwo haha nĩ Ngai, ona gũtuĩka Hebrews ĩtuĩkaga the author is uncertain. Ndamenyekaga wega, tondũ kũrĩ andũ maugaga ndoĩkaine, na angĩ makauga nĩ Paũlũ. So rĩu tũtingĩ stick tuge nĩ Paũlũ wandĩkire. Niĩ njũĩ ndoĩkaine, ndamenyekanaga wega. Na rĩu ũcio ũtamenyekanaga wega rĩ, Hebrews yarĩ ĩhana sort of revelation nĩ ũguũrio waguũragĩrio ndungata ya Ngai ĩrĩa hihi yake wandĩkire. Na thĩinĩ wa Hebrews 13 ũngĩhingũria inya Hebrews 13 mũraini wa kana, Hebrews chapter 13 and verse 4 no tũigue ũhoro ũcio nĩgetha rĩu tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩkaga ũguo haha tũigĩte rĩ harĩ Ngai rĩ ekaga ũrĩa Ngai athanĩte kana ekaga ũrĩa atuĩte na meciria make. Nĩgetha tũtikahote kũjanjia andũ acio majanjwo nĩ maandĩko, tondũ mũndũ ũngĩgũcirithia ũthomete rĩandĩko rĩ aracirithia Ngai we mwene, tondũ maandĩko maya mothe nĩ Ngai wamekĩrire thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩgetha ahote kũmandĩka, nĩgetha tũtikoige citũ. Nĩ wega twĩkĩre ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa Bibilia. Nĩ Hebrews chapter 13, Hebrews chapter 13 Ahibirania 13 mũraini wa kana. Nĩ rĩrĩ nyamũ yakwa ĩra disappear rĩmwe nĩkĩo ũiguaga tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ wega ũgĩkoragwo haha na physical. Ahibirania kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ya nĩ kĩrĩa kĩerũ. Ahibirania rĩ Ahibirania ya nĩ thutha wa Jakubu, nĩ thutha wa Jakubu. Ndamĩona Ahibirania cigana? Ta inya ĩmwe kana ũkwanjĩrĩria Ahibirania 13 wanjie verse 4. Verse 4 nĩ hodi 13 verse 4. Ũhoro wa kũhikania rĩ no ũhoro wa kũhikania nĩ wĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe, na gũkomania kwa arĩa mahikanĩtie nĩ gũtugwo ũndũ mũthingu, nĩ ũndũ harĩ maraya ona atharania nĩ Ngai ũkamatuĩra ituĩro. Harĩ maraya kana atharania. Na maita maingĩ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ũraregwo gwĩkĩrwo nyũmba rĩ no nginya ũkorwo wĩ handũ hangĩ wĩkagĩrwo, tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ, na angĩkorwo wanyota nĩ ũnyuaga maĩ rĩ na wahũta nĩ ũrĩaga rĩ, ũyũ warega na maũndũ maya rĩ, tondũ ndigũtuĩra atumia ona nĩ kũrĩ athuri makĩregaga atumia ao, no ũyũ warega rĩ arega atĩa atarĩ na ũndũ ũngĩ, arega ekage atĩa? Ũngĩrega irio ũrĩage kĩ? Angĩkorwo mũndũ nĩ ahakũrĩte nĩ ũndũ wa ũthamaki wa igũrũ, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũĩkaine. Ndũngĩyamũra hitho-inĩ, ona weyamũra hitho-inĩ to thikũ nini, tondũ rĩrĩ ona korwo wakĩhoya ũthiĩ kĩrĩma-inĩ thikũ 40 ta mwathani Jesũ rĩ, 40 yathira ndũgagĩcoka wĩra-inĩ. Rĩu haha weyamũra kũninage mĩaka nginya 7 rĩ, weyamũrĩra Ngai na wĩna andũ mũciĩ arĩa meyamũrĩte matihikanĩtie. Mũndũ kwĩyamũra atuĩke egũtũra ũguo, ũcio ndahikanagia. Na ngũrie kĩũria kĩngĩ tũgĩthiaga na mbere rĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ atua ndakahikania rĩ, no imũrehere thĩna? Kwĩna mathĩna macio mothe no nginya makamũkora. No Ngai amũteithirie tondũ Ngai nake nĩ agĩteithagia andũ. Nginya ũrĩa ũtuĩte ndakahikania nĩ akoragwo na tũmaũndũ tũu no tũmũkoraga. No nĩ kwĩ mũndũ ũngĩkĩyamũra nĩ ũndũ wa Ngai nake Ngai akĩmũteithie. Sasa na sasa amũriĩre. Kwĩ mũndũ ũngĩriĩrwo tondũ eyamũrĩte ekĩte ũguo na gĩtũmi. No mũndũ angĩka ũguo hatarĩ na gĩtũmi rĩ, rĩu no nginya suffer the consequence. Nĩgetha aherithie mũndũ. Rĩu nĩgetha ũherithie mũndũ rĩ, onawe akĩhera rĩ, hena mwena onawe ũkũherera. Hena mwena onawe ũkũherera. Koguo no ũgwati mũnene mũno. Hena ũgwati mũnene. He mũtumia ĩ, ngũhe ngerekano ĩyo nĩ njega nĩ kũingĩra hau ĩ. Ndarĩ ciana, arugaga irio nyingĩ mũno, ciana cia itũra igoka ikarĩa gwake. Na hĩndĩ ĩmwe akiuga ciana ici ndugagĩra na niĩ ndirĩ rĩ, ngeguna nacio nakĩ kana ngagunĩka nakĩ. Akĩruga irio nyingĩ no cioka akĩmaima. Agĩthiĩ agĩcita handũ mborera-inĩ, na akĩanjia kũrugaga twake, akĩbanga arĩrugaga twake tũnini. Na hĩndĩ ĩmwe akĩhũta mũno mũthenya ũyũ ũngĩ, akĩaga nginya tũu tũnini endaga kũruga, akĩaga na akĩnina nginya hakuhĩ wiki atarĩ ona kũruga tũu tũnini. No rĩrĩa arugaga nyingĩ nĩ onaga kwa ũingĩ. Na harĩa athire agĩita irio icio mborera-inĩ rĩ, Ngai nĩ agiririe kĩndũ gĩothe gĩthiĩ kĩrĩe, cigĩkorwo irĩ ho hĩndĩ ĩyo yothe ĩmũhũtu. Akĩhoya Ngai, Ngai akĩmwarĩria ewe mwene, akĩmwĩra nĩ wona irio iria wateire harĩa mborera-inĩ icio ũtangĩrĩa ithire, ndirĩ irio ngũcoka gũkũhe, no ũcoke ũrugage o ta ũrĩa ũrarugaga mbere. Athire agĩkora ciĩna mbuu, akĩgeria kũhura akĩrwo aca, ngwĩrire ũcirĩe ũguo ihana, ĩtiwe ũraigĩte ũrĩe ũguo ihana, kĩrĩa nginya ciĩna mbuu na kĩ na kĩ. Akĩnina, agĩtugwo mũno na agĩthiĩ na mbere kũheaga andũ arĩkũ acio. Rĩu rĩ, nake ũrĩa Wakĩruga irio tondũ nĩ hĩu iria rĩ, ici itirarugwo, ici ciathondekirwo nĩ Ngai ihĩu. No nĩ arega nacio. Arega nacio rĩ, ithuĩ ndũĩ no kũrĩ o maũndũ nake Ngai o toguo mũtumia ũcio ekirwo rĩ, onake harĩ o kaũndũ egũkĩonio kangĩ ga gwĩkaga either gatagĩrĩire, kana mathĩna mekũhũthĩra mũtũrĩre wake mamũthumbũre, na nĩ ũndũ mũhũthũ angĩekire tondũ wetwo gwĩka ũguo rĩ. Bibilia yatwĩra atĩa thĩinĩ wa Ahibirania 13 mũraini wa 4 atĩ ũtuo ũndũ mũthingu. Eherera ũndũ wa ũthingu tondũ kwĩrwo atĩrĩrĩ maraya ahũri maraya na itharia nĩ Ngai ũkamacirithia. Atangĩkorwo nĩ maraya arahũra rĩ, kana nĩ gũtharia aratharia nĩkĩo eherete gwake rĩ, nĩ ekuona consequences cia nakũu arathiĩ gũtharia kana nakũu arathiĩ kũhũra ũmaraya. Akorwo ti ũguo rĩ, mwĩrĩ wake no andũ no Ngai no agatũma andũ mamenye atĩ nĩ aregire ndeto ĩyo, nĩ aregire gwĩkaga ũndũ mũthingu. Nake Ngai akĩrega kũmũgitĩra kwĩ mĩrimũ ĩrĩa yũkaga thutha wa denial of those wa maũndũ macio. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire maũndũ macio akorwo nĩ wagĩa na mũtumia. Mĩkĩre gacairĩti tondũ no ũkuona ĩrĩ o hau metha-inĩ. Ndĩgagĩke ũrĩa ndĩgakĩmakie mwĩroreri. Ndĩgagĩtũrehe maũndũ-inĩ mangĩ matarĩ mo. One. Nĩgetha rĩrĩ. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ndĩna andũ ngũtwaragĩra ndawa na nĩo marahũra, no matigũkĩgiria tũkĩarie. Nĩma nĩma nĩma. Aca nĩ tũkũrĩkia na njoke ndĩkĩmatwarĩre. Ĩni na ũhoro ũcio wagĩrĩre. Na ũhoro ũcio wagĩrĩre. Rĩu koguo nĩ ũhoro Ngai akoragwo ekĩrĩire mũno ũcio. Nĩ ũhoro Ngai ekĩrĩire mũno na nĩ Ngai na Ngai rĩ nĩwe warathimire andũ arĩa andũ hena andũ Ngai ombire. Hena andũ Ngai oigire magĩe. Nĩ tũrĩũka hau maandĩko-inĩ macio. Kwĩna andũ Ngai oigire magĩe na kũrĩ andũ Ngai ombire. Andũ aya mombirwo rĩ nĩ Adamu na Hawa. No andũ arĩa merirwo magĩe rĩ nĩho tũgacokeria kĩũria gĩa kũrĩa Kaini ahikanirie. Tondũ Kaini ndakĩhikirie mwarĩ wa nyina. Hau nĩ hagatwĩra tondũ nĩ tũgũka ho. Andũ acio merĩtwo maciare maihũre thĩ, maihũrie thĩ na mamĩhote. Maciare maihũrie thĩ na mamĩhote. Na andũ acio rĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai oigire magĩe rĩ, hagĩire mũndũrũme na mũtumia instantly. No Adamu rĩ nĩwe wambire kũmbwo, agĩcoka rũbaru rwake rũkĩrutwo Hawa. Ũhoro ũcio nĩ tũrĩũka kũũheana. Na angĩkorwo Ngai oigĩte magĩe, maciare na maiyũrie thĩ rĩ, onakorwo nĩo macokire gũka kũninwo hĩndĩ ya mũiyũro wa Nuhu rĩ, tondũ no magĩcokire kwĩhia arĩa merirwo maciare thĩ na mamĩiyũrie na mamĩhote. Rĩu nĩ tũrĩũka ũhoro-inĩ ũcio. Na angĩkorwo Ngai amerite maihũrie thĩ na mamĩtorie na mamĩhote rĩ, rĩu ũyũ nake wacoka watinia uge wa Ngai rĩ, githĩ ndũĩ akĩrĩ ona irĩhi onakorwo to gũkũ. Tondũ ndigwĩciria na niĩ ndĩ na ma gũtirĩ mũndũ ũngĩrega ikare ũguo. Gũtirĩ. Andũ nĩ matũhenagia, andũ nĩ mahenanagia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrega aikare ũguo. Koguo rĩ nĩ kuga kĩhiko nĩ spiritual na nĩ physical. Nĩ spiritual. Kĩhiko nĩ spiritual. Gĩkuĩte maũndũ maya merĩ. Tondũ nĩ Ngai wathanire. Na rĩrĩ rĩngĩ rĩ nĩ ũmũndũ. Rĩu ndũngĩũka atĩ nĩ wahikanirie mũndũ ũgwĩtwo Lazarus no gĩka ũhiki, ũcoke ũrehe atĩ kĩroho ũhiki-inĩ ũcio. No. Itingĩingĩrana. Itingĩingĩrana. Na harĩa cingĩingĩranĩra rĩ, no hakorirwo haraingĩrio ũthingu. Tondũ kwĩrwo gwĩka ũguo rĩ, nĩ ũtuo ũndũ mũtheru. Nĩ ma. Gwĩka ũguo hĩndĩ ĩyo mũhikanĩtie rĩ, na ũrĩa mũhikanĩtie nake rĩ, ũndũ ũcio watuĩka nĩ mũtheru. Rĩu ũrĩa ũngĩrega gwĩka ũndũ ũcio mũtheru rĩ, ndegũgĩka the opposite of the same. Egwĩka ũndũ ũrĩa ũrĩa ũtakĩrĩ guo. Na gũtirĩ handũ handĩkĩtwo mũndũ ahikie mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Ũi. Ĩyo rĩ, ĩyo ĩrĩtwo atĩrĩrĩ, mũndũrũme na mũndũrũme mangĩkomania mabatarĩte kũragwo erĩ. Nĩ ngũgũkĩra na maandĩko macio. Magĩrĩire kũragwo marĩ erĩ. O ta ũrĩa mũndũ na nyamũ mangĩkomania. Magĩrĩire moragwo marĩ erĩ, nyamũ na mũndũ, na mathikwo irima rĩmwe. Haiya. Nĩ maandĩko ndĩrakwĩra niĩ. Tikĩrĩra. Nĩ maandĩko nĩ uge wa Ngai. Mũndũ na nyamũ mathikwo irima rĩmwe. Haha mũndũ na mũndũ rĩ onao moragwo no ndiũĩ ũrĩa megũcoka. Maandĩko macio ndoka namo nĩngũkwĩra. Ĩkarĩ ũhoro mũnene atĩa? Nĩ ũhoro ũtarĩ mwega ona hanini. No ndaiguire nĩ megwatagia atĩ arũme erĩ nĩ magakorwo metoro ũmwe ũyũ ũcio ũngĩ atigwo. Atĩ arũme erĩ? Ĩĩ, atĩ makoria atĩrĩrĩ, arũme acio erĩ magakorwo toro magĩka atĩa? Heragwo andũ erĩ. He handũ bado handĩkĩtwo arũme erĩ. Arũme, ĩĩ. Na makathoma. Ĩĩ. Toro. Ĩĩ. Ta rĩu rĩ, nĩ tuge kwa ngerekano rĩ, tũhũthĩre tu ngerekano tondũ ũcio nĩ ngerekano nake hihi akĩheanaga rĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno rĩu ta rĩu nĩ tuge kwa ngerekano nĩ woka gwitũ. Na nĩ wacererwo. Na kũrĩa ngĩikaraga rĩ, rĩngĩ tuge njikaraga ndĩ iki. Andũ akwa rĩ, tukiuge me Nyahururu. Nawe andũ aku rĩ, me Nyahururu. Gũkũ ũikaraga wĩ iki. Na nĩ kũrĩa njikaraga ndĩ iki. Rĩu ũngĩũka gwakwa rĩ, kũringana na itĩo iria tũheanĩte nawe rĩ, gũtuĩke nĩ tũgũkoma nĩ ũkũrara rĩ, ona ngwĩre nĩ twĩrekio haha ndĩrekagia rĩ. Ithe ti arũme. No nĩwona tiguo tũgwĩkaga? Ĩĩ nĩguo. Nĩ gũkoma ithuĩ twakoma tondũ nĩ ũtukĩrĩirwo kana niĩ njũkire gwaku ndatukĩrĩrwo nĩ ũkũnjĩra rĩu baba rĩ nĩ twĩrekio ha o haha o haha ĩ kĩhĩ gĩkũrũ rĩ no ta ithe no ta ithe tũrare hau ingĩgĩũka na niĩ ngĩoywo ũtukũ nĩ niĩ mũkũrũ akorwo nĩ mĩaka ĩgũgĩtũma tũthiĩ mbere nĩ kuga atĩ rĩu tondũ nĩguo ũcio tũkũrutaga no marutani marĩa moru nĩ marutani marĩa matagĩrĩire na maũndũ macio mothe rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga o kwaria maũndũ marĩa mangĩmaguna o ene na maũndũ marĩa mangĩtũma mamabĩve tondũ kwerirwo atĩrĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria makinya rĩ andũ aingĩ nĩ magakorwo makĩenda arutani arĩa makarutanaga o maũndũ marĩa mangĩmateithia kana maũndũ marĩa mangĩmakenia no maũndũ ma kũmakania rĩ matingĩenda marutwo tondũ maũndũ macio nĩmo menyitĩrĩire na nĩmo mehandĩte namo tondũ ta rĩu maũndũ macio rĩ nĩ maingĩhĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri. Maũndũ macio ma waganu nĩ maingĩhĩte mũno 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 thĩinĩ wa bũrũri mũno mandũ kwĩriranĩria o ene mandũ kwĩriranagĩria o ene na hĩndĩ ĩmwe ngĩthoma ibuku rĩarĩ ho na nĩ ndandĩkire rwĩmbo rũu no ndiarũinire he nyamũ ndathomaga thĩinĩ wa kompiuta tũtanamenya ũhoro wa Google ĩtagwo Encarta. Encarta twamĩhumbũragia ũrĩa ũhumbũragia Google na hĩndĩ ĩmwe ngĩthoma ũhoro wa mwanake atĩ wathire gĩcicio-inĩ wathire maĩ-inĩ ũguo rũĩ-inĩ atĩ akĩrora atĩ akĩone mũthaka akĩĩrirĩria ndaumire hau atĩ eĩrirĩirie nginya agĩkua we mwene akĩona nĩ mũthaka maĩ-inĩ ũguo akĩĩrirĩria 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 agĩkua ndaumire hau akuĩrĩire hau akorwo nĩ oirwo nĩ andũ agĩgĩthiĩ gũthikwo rĩ no nĩ atĩ ndaumire hau oragirwo nĩ kwĩrirĩria. Harĩ handũ hangĩ tũthomaga ũhoro wa mwanake ũrĩa wetagwo Amunoni nake erirĩirie mwarĩ wa ithe akahĩnjaga maandĩko moigaga atĩ ahĩnjaga o mũthenya ahĩnjagio nĩ thuti o mũthenya o mũthenya o mũthenya Nĩ mwarĩ wa nyina sister mwarĩ wa nyina agĩũka mũndũ wa mũtarire ndiririkana ũrĩa etagwo agĩũka akĩmũtara na ũrĩa amũtarire noguo ekire na thutha wa gwĩka ũguo tondũ nĩ akĩnyitire mwarĩ wa nyina ũcio wetagwo Tamaru amũmenire maita maingĩ mũno gũkĩra ũrĩa amwendete tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ aringithirie mũrango he banged the door behind him arĩkania nake aumire akĩringithia mũrango thutha ndendire kũmuona rĩngĩ ona gũtuĩka thutha-inĩ nĩacokire agĩkĩũragwo nĩ anake nĩ anake ithe nĩ mathire makĩmũraga mathiĩte imurĩro-inĩ rĩa ng'ondu makĩmũraga makĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa ũguo athũkirie mwarĩ wa nyina Tamaru. Koguo nĩ mamenyete nĩ mamenyire ũhoro ũcio nĩ wamenyekire. Koguo rĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ merirĩria macio makinyaga atĩ mũndũrũme agatuĩka atĩ arerirĩria mũndũrũme mwenzake rĩ na tondũ mũndũ eriragĩria kĩrĩa atarĩ rĩ kana mũndũ eriragĩria kĩ tondũ wĩna kĩremba no wĩrirĩrie gĩkĩ na wĩna kĩo aca nĩ hinya tondũ wĩna cati no wĩrirĩrie na no korwo wĩ njaga no wĩrirĩrie o kĩrĩa gĩothe kĩngĩkũhumbĩra ĩtiguo kĩngĩkũhumbĩra njaga yaku no wĩna nguo ciothe na maũndũ mothe wĩna mo rĩ ũrerirĩria mũndũ wĩna maũndũ ta macio wĩna mo nĩkĩ Kũrĩ no ta kwĩrirĩria. No ta mwanake ũrĩa werorire maĩ-inĩ. That's the thing. Hau nĩho nĩ weka wega mũno Ngai nĩ akũguũrĩria. Ũcio werorire gĩcicio-inĩ akĩĩrirĩria we mwene rĩ. Ona mũndũrũme kwĩrirĩria mũndũrũme ũrĩa ũngĩ rĩ, no ta kwĩrirĩria we mwene. Tondũ nĩkĩ egũthiĩ gũkora harĩ mũndũrũme ũcio atarĩ? By the way. Nĩkĩ atarĩ? Nĩkĩ egũkora? Ũngĩkora mũndũ akĩte ngoroba wĩrirĩrie ũgũthiĩ gwaka ngoroba. Nĩma nĩma. Ũngĩkora mũndũ enjete irima aikaraga na kũu thĩ wĩrirĩrie ũgũthiĩ kwenja irima. Basi no ũkĩgu tondũ rĩrĩ, cati ĩno njĩkĩrĩte rĩ, no ndĩmĩrirĩrie nyingũre tayo. Ũkĩrĩ nayo? Ũthiĩ ũgacarie tayo? Ũkĩrĩ nayo? Githĩ ndũrĩ nayo? Ndũngĩrirĩria ũthiĩ ũkagũre tayo. Ũguo nake mũndũrũme ũyũ kana mũtumia ũyũ kwĩrirĩria mũtumia mwenzake rĩ, kana mũndũrũme ũyũ kwĩrirĩria mũndũrũme mwenzake rĩ, tũkuga nĩ ta mũgũrũki ũkwĩhũra. Kana ta mũgũrũki ũgwĩtemanga. Ĩĩ, agakorwo ũgũrũki wake nĩ wa gũtemenga naĩ. No handũ ha gũthiĩ gũtemenga narĩ, agetemenga we mwene. It's a self denial. It's a self denial. Nĩ ũhoro mũru. Nĩ kwĩrigwo. Ũkwĩrigwo, yani niĩ nĩ njaragia rĩmwe ngaoneka tarĩ gũtũrĩka ĩ. No ici nĩ cinjĩtĩkĩrĩtie kwarĩ ũrĩa ingĩona arĩ wega. Ĩĩ nĩguo. Ũcio niĩ ndĩwĩtaga roho wa nding'oing'o. Tondũ nding'oing'o nĩyo ĩtonyagĩrĩria mai-inĩ, ti mũndũ. Wathiĩ gũtonya mai-inĩ ma mũndũrũme mwenzako, ũgwĩka atĩa kuo? Kwĩ nding'oing'o. Nginya ũkaigua nginya mũndũ akaigua thithi. Ũkĩrĩ ũndũ wĩ magigi. Ũkĩrĩ ũndũ wĩ magigi. Nĩ imagine mũndũ aumĩte o hau agacoka agathiĩ hemũka. This is a total abuse. Total abuse. Kuthi kũhaka gĩko. Na gĩko ĩkũrutĩte kĩoro. Kĩu akĩrĩ kĩoro. He mũthuri erire kana gake atĩrĩrĩ, ndĩ hau. Agĩkera atĩrĩrĩ, nona wathiĩ cukuru. Na tondũ wathiĩ cukuru rĩ, nĩngwenda wĩmenyerere mũno. Tondũ ũgagĩthiaga high school. Wĩmenyerere kĩ? Maũndũ marĩa meragwo ma arũme. Na arũme. Akĩmũruta nja akĩmwĩra nona ngari ĩrĩa ĩna exhaust. Exhaust ĩyo nĩkĩ ĩraruta? Akĩmwĩra nĩ ndogo. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, agĩikia kara hau. Thĩinĩ akĩona ĩhana atĩa? Kena mbiro. Kara kena mbiro. Koguo haha rĩ, handũ hothe harutaga kĩndũ rĩ, gĩtagĩrĩire. Gĩtagĩrĩire rĩ, ũhemenyagĩrĩre mũno gwĩka atĩa? Kũingĩra. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Akĩnjĩra hingo ciothe ũraingĩra na hau. Kana mũndũ akiuga atĩ nĩekũingĩra, ũingĩraga kuoya gĩko ta kĩrĩkũ? Ta gĩkĩ. Na akĩgũthũria ciugo nyingĩ hau ĩ. Niĩ ndigwĩciria mwanake ũcio kana no ecirie, kana nĩ ageciria. Gwĩka ũndũ ta ũcio, he mũndũ Gwĩka ũndũ ta ũcio mũtũrĩre-inĩ wake. He mũndũ ũngĩyũria atĩrĩrĩ, na ndinagũtinia ĩkĩra koma. Ndiendete gũtinia mũndũ tondũ Ĩyo ndakwa ndarĩkia. Mũndũ ũtathikagĩrĩria rĩ, ndohĩgaga. Nĩ nyendete gũthikĩrĩria, no ngwendaga wĩkĩre koma ũcoke ũthiĩ na mbere, nĩgetha ndigate point ĩyo. Njuge atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngiugua atĩ handũ hothe haumagĩra kĩndũ gĩtagĩrĩire rĩ, atĩ nĩ horu gũtonya. Tofautishe, niĩ ndĩ ndagĩtarĩ. Tofautishe njĩra ya mũtumia. Njĩra ya mũtumia ĩrĩa yumagĩra mwana rĩ, njĩra ĩyo tiyo ĩgeraga mathugumo. Na nginya kũrĩ atumia aingĩ matoĩ, ndanamatofauticĩra mokĩte thibitarĩ. Ngamwĩra there is the urethra. The urethra comes light from the bladder. Nayo the passage, the vaginal passage, ĩthiĩte into the uterus. Nĩ njĩra ici kĩrĩa ya mathugumo yumĩte thũngĩ-inĩ, na nĩ gacĩra gaceke mũno, urethra. Nĩ gaceke ta ka mũndũrũme. Nake nayo njĩra ya mwana ĩthiĩte direct to the uterus. Na ĩgagĩcoka ĩgathiĩ kũrĩa kũngĩ through the fallopian tubes, ĩgathiĩ ĩgakinya nginya na kũrĩa ovaries-inĩ. Koguo rĩ, gũbabanuaga hau nĩgetha mũndũ ndagakiuge atĩ ona harĩa rĩ, atĩ no haumagĩra indo itarĩ njega ta mathugumo, matigeraga hau. Icio nĩ njĩra igĩrĩ ciĩna ngũrani mũno. Rĩu tũraria mũndũ wa kũingĩra na kũrĩa thutha rĩ, Kũrĩa kuma kĩndũ kĩũru rĩ, ona kana to kwa mũndũrũme rĩ, tondũ gũkĩrĩ makĩingagĩra nginya gwa atumia rĩ, nĩkĩ kĩu? Nĩkĩ arathiĩ gwetha kũu? Nĩkĩ, what is that? Nĩkĩ arenda kũruta kũu? Ũhoro ũcio nĩ mũkananie wĩ maandĩko-inĩ, na ndoiga no nginya ndĩrĩgĩũka tũthome ũhoro ũcio wega. Ũmũthĩ tũtikũhota kũharamia wega mũno, nĩ mũnene, ndũkwenda kũheo atĩ by the way, tũkwenda ũhoro tũkwaramia. Rĩu ũmũthĩ tũkwendaga kwaria atĩrĩrĩ, consequences iria ciũkaga after kũgĩa na differences thĩinĩ wa nyũmba. Ona nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno by the way mũndũ ũgwĩtwo Lazarus makoragwo nyũmba me IDP me hamwe but they are internally displaced people ĩni na me nyũmba ĩmwe. Muthuri kana mutumia akoma bedroom nake muthuri kana mutumia agakoma sitting either of them hari ukomaga sitting na uria angi bedroom na magatura miaka mingi muno mo makorana guku nja ni akenu no hena undu utathiaga uria kwagirire thiini wa nyumba yao. Koguo ri andu mithemba iyo niyo turauga acio makoragwo me internally displaced andu matimenyaga andu matimenyaga no riu andu maragombana tondu ndakwira uhoro ucio ni urehaga mbara nene muno psychologically gwika uguo ri kwi maundu thiini wa mucii ri ni kuri maundu kuriganagiria haya tondu ngira mundu mutumia waku ni ngwendete ri na ndeto iyo ndiri ho ri nduri undu urauga ni ma tondu ucio no ta wendo uria wina kuu nja uria ungithii ucemanie na mundu mwire na ng'ania ni ngwendete no riu wendo ucio wanyu gutiri handu urathie no riu wendo wanyu na mutumia waku mwi thiini wa nyumba ri no nginya hakorwo hena gathabari karonania mwi wendo-ini gathabari gaka kangikirengwo ri ukimwendete atia koguo ni kuri ciiko ni cianagirira gukira kwaria ndui ni uhoro ucio turagera tugerekete muno tutigakĩingĩre ningĩ thĩinĩ mũno tukiiguike ta twagĩtarũka mũno tondu umenye tabarĩra nĩ ithikagĩrio nĩ ciana nĩ babas na kwĩ mũndũ ũkwenda kũmĩthikĩrĩria ena ciana ciake hau kũrĩ andũ mendete gũcĩa kiugo na ciana rĩu no nginya tũkamĩbanga ũndũ ona mwana e hau rĩ nĩ egũthikĩrĩria nĩ megũthikĩrĩria na ithe tondũ Jesu nake aragia na ngerekano na rĩrĩa oririo ũtwaragĩria na ngerekano nĩkĩ oigire tondũ njaragĩria andũ ogĩ riu magakihota gwika atia uguo mundu utekũnyita ri mundu utanyitaga ngerekano iria mwathani Jesu aragia nacio ri tiwe wakoragwo akirwo uhoro ucio aria eraga ni amenyaga ni ogi ni mekumenya uria arenda kuga nikio na ithuĩ turagereka riu mundu ungietera tukiingire muno no tuhote no ni tukiunagirira tondu turi arutani na tukwenda kuruta a wide variety of people ages icio ciothe ri tu compress kuma mwana nginya guka wao tukamathondekera kindu meguka mathikiririe na gikorwo gikimabeba mari othe uguo niguo ngwendaga kuga koguo ri ni wega muno kindu kiria ingienda kuga kana gucomment hanini inyuĩ ithuĩ tũrĩ andũ agima na twĩ na ciana tũrĩ athuri na tũrĩ na atumia aitũ agima nĩ wega tũthondekage ciana citũ na andũ acio madevelopaga character tene mũno ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wanoti ũguo mũndũ wa Ngai ciana ici icokaga gũcenjia rĩ he character idevelopaga ũkonaga kana gaku rĩu ona nĩ karĩ kena tũmaũndũ twa kairĩtu kahĩĩ gaku icio tabia wagĩrĩire gũcieheria completely rĩu onakorwo nĩ ũkũhũthĩra rũthanju hũra mwana ũcio nginya tabia icio ciothe weherie ũmuonie mũndũrũme he mũthuri tũkwaragia nake mũndũrũme ndahakagwo makeup handũ ngũgwetereire anjĩra atĩ kahĩĩ gake keho rĩ ithe angiuma ũguo keraga nyina rĩu nĩ niĩ baba gũkũ nginya we riu kwanza ndiragwatha uria njathaga wathagwo ni baba baba ni athie ni nie baba ku guku urenda kunjira mwanake ucio no athie ahenio ni mwanake ungi atiragwo atuike nyina ndangĩtĩkĩra we have to develop characters in our children hĩndĩ ĩrĩa marĩ anini twanjĩrĩrie kũmacenjia ndũkahota tondũ kũrũnga mũtĩ mũgima rĩ nĩrĩo mũtĩ unĩkaga ona gwakorwo Ngai nĩ etĩkĩrĩtie une ũkĩrũnga Ngai nĩ etĩkĩrĩtie ũngĩkorwo nĩ kũrũngwo ũkũrũngaga kĩndũ kĩu kĩoinĩka rĩ ndũngĩcirithio koguo nĩ tũgerie kweheria ciana citũ tabia-inĩ ũkonaga mũirĩtu aceraga na arũme aceraga na irĩtu ndũkamuona na kamwana thiritũ ciothe kamwana karia gaku kanini ri ungicemania nako kena kai ndiadvocate waganu no nie ndi no ndirauga ta mundu ungicemania kena kairitu gakwiraga the best yangu wagiriire kuhura ruhi ndwagiriire kuga mwana waku ni mwaganu wagiriire kuga ni mwaganu wi na aganite na njira ĩrĩa yagĩrĩire no ti kamwana na kamwana ati methingira ati anga magithie njira-inĩ no ũcemanirie nao marĩ erĩ ati magĩota riũa hau hakunja marĩ erĩ maingĩra nyũmba marĩ erĩ mwanake akĩgĩra irio hwaĩ-inĩ sapa arakwĩra mena ng'ania no nowadays no tene nĩ twaceranagĩra ona tũgathiĩ ona gwaikara kwa mwanake mũrata waku nginya ona mweri rĩu thaa ici gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gũtirĩ ũndũ ta ũcio ndwagĩrĩire gũtuĩka encouraged Ona nginya kanitha-inĩ wona mwanake wĩna tabia icio kana wĩigue wagĩrĩire mũmũikarie thĩ, mũtikamũingate, mũmũikarie thĩ, mũmũrute, mũmũhe difference ya maũndũ macio, difference ũrĩa kwagĩrĩire noguo areka. Anotire difference rĩ nĩ ekwĩgigima maũndũ macio. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩcokio na thutha, gũtirĩ mũndũ ũtangĩgarũrwo. Aca. Ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa tuoka na tũtikanariganĩrwo topic ĩno ya maũndũ macio rĩ nĩ tũgoka tũmĩarĩrĩrie na tũkamĩarĩrĩria ina wide way, not wide way ĩ deep mũno, tũkaria ũguo waiga o tũkĩgerekaga, o tũkĩgerekaga ũndũ tũkũiguo nginya nĩ kana kanini ka mĩaka kaigua Gĩkũyũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire, ka mĩaka 5 kana 10, nĩgetha tũgerie kwelimisha nginya kanitha citũ cia kĩroho, tondũ kanitha citũ cia kĩroho no cigwe mũtego-inĩ ũcio mũno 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 na njĩra nene mũno. Na rĩu tũtikwenda twambe tũingĩre mwena ũcio. Tũrĩ mwena ũyũ witũ wa conjugal right ya mũthuri na mũtumia rĩ, koguo nĩ tuona atĩ hena ũgwati mũnene mũno, hena ũgwati mũnene mũno, na nĩ mũnene, na kiugo nĩ mũnene mũnene mũno mũno mũno. Ta rĩu rĩ ũrĩa ngũgwetete ũhoro wa fibroids kana tumors iria ciumaga thĩinĩ wa uterus rĩ, as a result of yani ku abstain, kwaga kũgiria those conjugal rights. Tene rĩ mũrimũ ũcio ndwarĩ kuo, woĩkaine kweragwo atĩ it was a disease of none. Disease of none, none nĩ masista. Warĩ mũrimũ wa masista, tondũ rĩu nĩ merutĩire makehothera Ngai, gwatuĩkaga nĩo marwaraga mũrimũ ũrĩkũ ũcio. No rĩu tondũ nĩ kwagĩire na maũndũ ma contraceptives na ũhoro ũcio wa denial ya kĩrĩa ya conjugal rights, rĩu icio nĩ irehaga maũndũ marĩkũ? Macio. Nĩ irehaga maũndũ macio. Rĩu nĩwona harĩa arĩa marwaraga tondũ wa kwĩhothera Ngai, nĩwona. No rĩu ũyũ rĩ tũkuga nĩkĩ? Nĩ rũmena kana nĩ kũnyararana kana nĩ reke tuge hena gĩtũmi, kana nĩ maũndũ maya merĩ makananirio, merirwo Ngai nowe ũgacirithania, nĩ ũmaraya kana kĩ, kana ũtharia, kana ũtharia. Akorwo nĩ rũmena rũkarehe ũmaraya kana rũkarehe ũtharia, ona kĩnyararano gĩgakorwo kĩho. Rĩu maũndũ macio rĩ, andũ arĩa manyararaine rĩ na arĩa mamenanaga rĩ, nĩwe ti akwa Ngai, na akorwo ti akwa Ngai rĩ nĩ akwa ngoma rĩ, agakĩmaikia maũndũ-inĩ mahanaine ona marĩkũ na kũu meyendera. Tondũ mũndũ wathũra ũthingu rĩ kana mũndũ wathũra ũtheru rĩ ndangĩthũra ũmaramari na maũndũ marĩa mangĩ Ngai athũire kana marĩa Ngai akananĩtie. Ona mathũra rĩ e thĩinĩ wamo, tondũ nĩ ekĩte ũndũ wa kũmũheria njĩra-inĩ ya Ngai, agagĩthiĩ njĩra-inĩ ya maũndũ marĩkũ macio. Nĩkuo gũkora nginya andũ acio makĩbundithia maũndũ macio ma arũme kwa arũme kana atumia gwa atumia, which is wrong. Very wrong. Nĩ maũndũ makananĩtio mũno nĩ Ngai na makamenwo mũno, na nĩmo matũmire Sodom na Gomora kũninwo. Na nĩ tũĩ ũguo, nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, consequences cia maũndũ macio kana maumĩrĩra ya maũndũ ma maũndũ macio rĩ mbere ya Ngai rĩ nĩ ituĩro rĩũru rĩa nginya rĩa kũninwo. Na nĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 30 rĩ, nĩ yarĩtie ũhoro wa mũndũ kũingatwo kuma kũrĩ andũ ao. No ĩkĩarĩtie ũhoro wa arĩa makanyarara thabatũ nĩ makaingatwo kuma kũrĩ andũ ao kana moragwo me muoyo, yani makorwo maikaraga ta makuire, kana marindũrio. Kũrindũrio nĩ gũthamio ũgatwarwo kũndũ kũnene gũkĩra kwanyu. Rĩu rĩ andũ acio rĩ nĩ kũrega marega kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai oigĩte, ona aya akĩrĩ o kũrega maregete watho wa Ngai. Koguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ macio nĩ macũngagĩrĩra ona mĩciĩ andũ gũtigana. Mena ndigano, nĩ mekũrehe ndigano bado, mena ndigano igũrũ, na ona yaga gũtiganwo hakagĩa na nyongerera. Either mũthuri agakĩongerera arĩa mekũmwĩtĩkĩra, kana mũtumia agagĩthiĩ kũrĩa arenda, kũrĩa we mwene egũthura, tondũ nĩ akĩrega gũkũ rĩ agagĩthiĩ kũrĩa wekwe. Koguo rĩ nĩ kuga conjugal right rĩ he percentage playaga role nene mũno kĩhiko-inĩ. Conjugal rights rĩ ĩhũthĩrĩtwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ĩgocithagia Ngai. Na nĩ hegere njĩra ĩyo tondũ Ngai woiga he part rĩrĩ rĩrĩa nĩ rĩrĩ he part ĩngĩtũma andũ acio matigane kana he part ĩtũmaga kĩhiko kĩu gĩtũre. Nĩ rĩ percentage, yani rĩ nĩ rĩ percentage nene ĩtũmaga kĩhiko gĩtũre. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mena communion, mena ũiguano, mara communicate ũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, Andũ acio nĩ matũragia kĩhiko kĩao. Koguo nĩ kuga conjugal right nĩ ĩra play role. Ĩyo nĩyo either gũtigana kana gũtũria. Nĩyo is the only one that plays the greatest role. Ya ndigano. Ĩyo nĩyo either yo kana ĩ thĩinĩ wayo ĩ namba ĩmwe, ĩ thĩinĩ wa marĩa mathũkagia ĩ namba ĩmwe gũthũkia mĩciĩ ona gũthũkia nginya makanitha. Conjugal right ĩthũkagia mũciĩ na ĩgathũkia kanitha ĩngĩtuĩka nĩ yarĩmĩtwo. Koguo no tuge nĩ tayo backbone ya marriage. Yeah, it's the backbone of marriage. In fact, kĩu nĩkĩo kiugo na nĩyo backbone nginya ya kanitha. Yeah. Conjugal right. Ĩni akĩrĩ wĩra acirika. Akĩũrĩa atũma gũciaranwo mũndũ wa Ngai. Ndadi kandi gwĩtĩkania na niĩ mũthuri wa njĩraga atĩrĩrĩ. Scientifically rĩ atĩ nĩ ĩtũmaga nginya meciria maku mahorere. Nao tũgĩthoma philosophers maiguaga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra ũcio mũno rĩ nĩ akoragwo anyihĩtie mĩaka yake kiasi in between 10 to 20 years. Ũgakoragwo ena 80 years rĩ ũrona te wa 60. Yeah. It plays a role in, even in aging. Yeah. Basi kiri. Anti-aging. Anti-aging. It is so much against aging. So it's good. It's perfect. Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa kuuga ũguo. Ũndũ mũtheru. Anga no wĩke ũndũ mũtheru wĩite. To wĩkorirwo kwĩna ũgwati kũu. By the way, ndũngĩkorwo mũtheru ũkue. Kweli. Wĩke ũndũ mũtheru ũtũre. Kweli. Ĩĩ nĩ hakiri ũndũ ũcio nĩ mũtheru. Whatever you are doing, nĩ ũndũ genuine na nĩ ũndũ mwega, nĩ ũndũ wagĩrĩire. Wĩtĩkĩrĩte mwene arauga nĩ ũndũ wĩkĩrĩte right ũguo. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Hi, atĩrĩrĩ, tũrungũre mathaa maitũ nĩ mathiĩ rĩ. Nĩ tũgũka haha twarĩrĩrie tuge topic ĩyo ĩngĩ na tũtikanariganĩrwo. Tũkaria ũhoro wa maũndũ macio ma mũndũ kwĩrirĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Bas. Makwĩriranĩria. We will dwell in that. Na tũtikauma nja. Na tũtikauma nja. Na tũtarĩrie eroreri aitũ. Na mũno mũno arĩa a gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. In fact, twĩna bata mũno nao nĩgetha rĩrĩ. Rũrĩrĩ rwitũ rũgĩtũre. Na makĩria mũno. Andũ a kanitha citũ cia kĩroho. Ndarĩ na mĩhehu. Nĩgetha rĩrĩ, tondũ ngwĩciria kanitha citũ cia kĩroho akorwo he platform na ti kwĩgana. Mabatiĩ kwĩrorera nĩ ĩno. Na mabatiĩ gũthikĩrĩria mũno nĩ ĩno. Tondũ ĩno nĩ ĩkoragwo tũmĩkĩte ũrĩa na tũtimakaga nĩ views. Aca. Aca, ona tũngĩona views twendi. Nĩ twateithia andũ aitũ. Nĩ mateithĩka. Andũ acio mateithĩka rĩ, nĩ ũtonga witũ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩigua kaũndũ na gatiĩgũteithia rĩ, kaũndũ kau gakoragwo karĩ maguta thĩinĩ waku. We gatiragũteithia ĩ, no no gateithie mũndũ. Kaũndũ kau ikara nako ĩ, na ũkaige mũhuko ĩ, kana ngoro-inĩ tarĩ maguta. Na maguta macio rĩ, ũngĩkona mũndũ gũkabatara rĩ, nĩ ũkamũhaka. Exactly. Mũndũ nĩ eruragia na maguta mene. Ũguo wamũhaka arura rĩ, andũ nĩ magakũria, ndũĩ ti maguta wamũhaka, nĩ kaũhoro wamũhe, nĩko ndĩrauga kũmũhaka maguta. Nĩ agathiĩ akaheane handũ erwo ĩ, rĩu erurie na maguta marĩa wamũhakire. Koguo kwĩra mũndũ ti ũru, onakorwo we ndũkũhota ũguo kana ndwĩkaga ũguo, ĩra mũndũ ũcio wĩkaga ũguo ũmwĩre maũndũ marĩa makananio nginya nĩ Bibilia. Angĩthiĩ ameke rĩ, onawe no ũkaririkanwo nĩ Ngai. You played a role in that. Tondũ rĩngĩ no wone twagĩte kwandĩka gĩtaito kĩritũ hau, ti gĩtaito kĩritũ nĩgetha kĩone views nyingĩ. Yes, no twende views nyingĩ. Ona no twende irorerwo nĩ andũ millions and millions. Tũtingĩenda ona ithuĩ gũikia ngundi rĩera-inĩ. Tũtingĩenda. Tũkwenda gũikia na tũkaigua he kĩndũ tũragũtha. But twambe tũigue nĩ twaneana the best. Yeah. Nĩ twaneana the best ona yarorerwo nĩ andũ anini. It's okay. O twĩka wendi witũ kuma ngoro-inĩ citũ. Nĩ Ngai we mwene, tondũ tũheaga Ngai ũyũ ũtũraga muoyo tene na tene. Akahotithia nyamũ ici igakinyĩra andũ aingĩ kũrĩa kwahoteka. Na mĩroreri tũgũgũthaitha mũno, ti gũgwatha, tũgakwĩhoya na gũgũthaitha. Wĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Gũcĩra andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka. Ũrĩa kwahoteka. Tondũ ũhoro ũyũ nĩ mwega mũno. Mũno na nĩ wa bata. Na nĩ wa bata. Na ũhoro ũyũ ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩwona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona thĩinĩ wa thĩ yothe. Ndeto ta ici twaria haha, gũtirĩ kũndũ ũngĩwona onakũ. Tiga o haha. O haha tu noguo. O haha channel. Haha nĩho ũhoro ũcio rĩ. Yeah, Lazarus Impressions Media. Haha no ũngĩnyitĩra ũhoro. No ũngĩonera. Haha nĩho ũngĩonera rĩrĩ. Kĩhonia kĩa maũndũ marĩa makũritũhagĩra. Na kĩhonia biblical. Tondũ nĩ ũru mũno kũheana ũhoro ũtarĩ na mĩthingi. Exactly. Na nĩkĩo twekĩra mũthingi Wa Ahibirania ĩyo 13 mũraini wa kana ũcio nĩguo twĩtiranĩtie naguo. Tũrarĩrĩria ũhoro ũrĩkũ? Na ũhoro ũcio ũngĩkorwo warĩtio nĩ Ngai rĩ, tũtirĩ na mahĩtia tũkĩwaria ithuĩ. Aca. Nĩ ũhoro wagĩrĩire mũno mũno. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ngwenda wind up. Na ũkĩ wind up rĩ, ũheane namba ciaku na twĩhoyaga mwĩroreri witũ agagũ text na agakwarĩria tondũ we ũkĩrĩ o mũthuri mwega. Tũkwaria. Angĩkorwo na kĩũria ngĩenda kũria personally kana rĩngĩ kĩrĩ private, angĩkorwo rĩngĩ na mũrimũ ta ũcio wa gweta e mũtumia kana e mũndũrũme, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmũteithia. Nĩ ngũmenya ũrĩa tũgũthiĩ through na angĩkorwo e mwega. Tondũ rĩngĩ no twage kũhũthĩra ciugo nditũ ta ũguo ugire haha, no mũkĩaria rĩngĩ nake na thimũ rĩ, kana rĩngĩ one on one rĩ. Tũkwaria frankly. Mũkũria frankly. Na twarie ũhoro ũcio wĩ mwarie. Wĩ mwarie na ũteithio mũno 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 na nĩ ũgatũririkana mũthenya ũmwe. Noguo. No ũgĩtũririkanaga rĩ, Ngai agatũririkana mũno makĩria. Tondũ Ngai nake nĩ endete andũ arĩa magocithagia rĩtwa rĩake. Endete magũrũ marĩa maumagaragia ũhoro mwega wake na ugaga atĩ magũrũ macio nĩ marathime. Nĩ marathime. Ũguo ũhoro ũgĩteithia mũndũ rĩ, ona ithuĩ nĩ tũkwĩgwatĩra kĩrathimo. Nĩguo. Wind up no wind up na kamera ĩrĩa. Nĩ wega mũno. Ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga rĩ, nĩ ta ndĩkĩhĩkire ndoiga atĩrĩrĩ, we ũraigua ciugo ici na ũkaigua no igũteithie, ĩtĩkĩra gũthiĩ gũcihe mũndũ ũngĩ nĩgetha rĩrĩ atuĩke wahota gũkorwo we rĩ ndũrĩ na thĩna ũcio no nĩ wamenya. Thiĩ ũheane ũhoro ũcio ĩ, wahota kũiguo nĩ mũndũ ũgereire mathĩna ta macio ĩ, na mũndũ ũcio ateithĩke na nĩ ũkagĩa na ngerenwa kwa Ngai. Na inyuĩ mũraruta mawĩra macio tũraria ũhoro wamo haha, niĩ ndingĩmwĩtigĩra ona wanjohia na hau. Ona wagĩũka wakĩnjohia wakĩngora tiguo gũkĩmenya, niĩ ndingĩtigĩra ngĩkwĩra ũtige, no ũgarũrũke ũgere njĩra cia Ngai. Wagerera njĩra icio rĩ, maũndũ marĩa ũkuona ndũkoiga ndwerirwo. Ũguo ndĩrakwĩra wakweherere eherere, na wakũigua ũhoro ũcio nĩ ũkũmũhutia rĩ, akĩwamũkĩre na tũrute ciana citũ, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga rutai andũ othe na mũrute ciana cianyu ciothe ona arĩa magoka, atĩ Jehova maũndũ marĩa atekwenda rĩ matigekwo na marĩa ekwenda mekagwo. Rĩu namba yakwa nĩ 0721 92 9985. 0721 92 9985. 0721 92 9985. 85. Ĩyo no ũhũrĩre nayo na no tũkĩarie maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo makũritũhĩire, Ngai angĩtuĩka nĩ egũtũteithia kũmahota kũmeka. Ngai arokũrathima mũno. Thank you mũno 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 mwĩroreri witũ. Na no tuine kĩribungo kĩu kĩa rwĩmbo kĩinaga atĩrĩrĩ, rutai andũ othe na mũrute ciana cianyu ciothe ona arĩa magoka othe merwo atĩ Jehova ũiru na kĩgongona, athuri othe na atumia na anake na airĩtu, Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona. Amen. Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona. Aca ndendete. Ndendaga. Na athuri na atumia hĩndĩ ĩrĩa mwahikithanirio nĩ kanitha, mwatuirwo kĩ? Athuri na atumia hĩndĩ ĩrĩa mwahikithanirio nĩ kanitha, aira mehumbĩte irĩkanĩro na mĩtwa ma, nĩguo mwahumbirwo ĩkĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Ndamũthaitha mũtũre na kĩeha, mwamenya mwehĩtire na Ngai na Jesũ na Roho mũkĩmera nĩo aira anyu, nĩguo mwahumbirwo ĩkĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Maigua nĩkĩo harũgamagĩrĩrwo nĩ aira na makehumba irĩkanĩro na mĩhĩtwa yao atĩ na nĩ magatuĩka aira. Mũngĩgatigana Mũngĩgatigana. Nĩ marũgamĩrĩire mũkĩhĩtanĩra mĩhĩtwa ĩrĩa mwacokire mũgĩthũkia. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro wagĩrĩire gũtĩo mũno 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 mũno. Mwĩroreri witũ nĩ njũĩ nĩ wanyita ũhoro ũcio. Wĩgiĩ maũndũ macio tũkwaragia na angĩkorwo he handũ twakĩaria ciugo cingĩtũma hihi woigue ta twauma nja ya ũhoro ũgatũrekera tondũ tũrĩ andũ na nĩ tũhoyaga nginya ona Ngai atũrekere rĩu ona rĩngĩ tondũ mũndũ no amethahie na rĩngĩ nĩ athiaga rĩngĩ rũrĩmũ rĩgeka atĩa no wega kũhoya mũhera tondũ haha hena nginya aciari aitũ na angĩ meroragĩra na aciari aingĩ aitũ ona atungatĩri aitũ meroragĩra tabarĩra ĩno itũ na makerorera na njĩra nene mũno na nĩ makenagio nĩyo na nĩ tũĩ Ngai harĩ o harĩa agatumĩria tondũ nake Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Thiĩ na mbere na gũshare na gũshare na kũ like ona gũ subscribe nĩ tũkenetie mũno tondũ tũthiĩte mũno ndĩramwĩrire tũgũkinyia subscriber 200,000 very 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 soon tũtigũikara tondũ rĩrĩa tũrĩ gatabarĩra ĩyo ĩngĩ twarĩ haha tũtiakinyĩtie 120,000. Tũtiakinyĩtie. Rĩu nĩ tũkinyĩtie na tũgakĩra 120,000. Tũthiĩte now is the road to 130. Rĩu tũrorete 130,000 rĩu. Ngai nĩ mwega. Tondũ rĩu Ngai nĩ atwendete. Ngai nĩ atwendete na nĩ tũĩ no egũthiĩ atũtongoretie wega tondũ nake nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Gũkũ nĩ kwa Lazarus Impressions Media na ningĩtwo Lazarus. Lazarus Kimani kada ya kũrĩa Nyandarua. Gwitũ nĩ kũrĩa Nyandarua bũrũri mwega ũtũraga wĩ green Ngai aũrathimĩte mũno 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 mũno. Ngai wa mũrathime nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkonana haha rĩngĩ namba yakwa mũramĩona hau ĩgĩscroll hau no ĩkorwo ĩna rũgano ona kana tabarĩra ũngĩenda gũka kũmĩkĩra gũkũ kwa Lazarus Impressions Media ĩkinyĩre andũ na ĩkorwo ĩ legit ithuĩ tũtikoragwo na thĩna na tũtichanjaga mũndũ kĩndũ ona kĩ ona ciringi tondũ nĩ twendaga andũ makinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa mwega na ũhoro wa gũteithia andũ aitũ na makĩria arĩa maiguaga rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ o kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja wa itoka cia bũrũri wa witũ wa Kenya. Ngai wa mwega amũrathime atũrĩa mwendete na amũrathimĩte o nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkonana haha. Shalom, shalom, shalom. Amen.